Ikarathia giukagite-ini ngiuria muthoni mama kogurukaga we tondu horo ndirawe tiga kwigithia ta mundu toi ona warigo ningukwira no ninyi ndirenda guruka ndirenda tuthie nawe tuinuke kwanyu mucii kundiga no kuote kundiga ona wanjira yoke no nguka oya mirigo nituguthie oya mirigo urata wako ri hari uri ikiriria nguoyo tondu uri ngina nguoya kiugo ngoro yaku wihorere o muthenya njukagira rucini o ngukuya mbere ngambiriria kuna mihango ya gwethambia o muthenya njukagira rucini o ngukuya mbere iye ngambiriria kuna mihango ya gwethambia. Alright yatia ningika mihango inyume njukagira ngukuya mbere ndathi na ndungi nyuma njukagira ngukuya mbere ndathi na ndungi nyuma. Iria oraria ngima na cumbi nikuri uraria na nguku nukirira nithina nwararira indo cia thi tutikaigania. Iria oraria ngima na cumbi nikuri uraria na nguku uiyukirira nithina nwararira indo cia thi tutikaigania. Alright yatia ningika mihango inyume njukagira ngukuya mbere ndathi na ndungi nyuma iye njukagira ngukuya mbere ndathi na ndungi nyuma. Ucungu uria uronaria andu wena tũrũa twa rũci uhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wĩtagwo Lucy. Lucy ũcio araitire ũiyĩtwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Lucy ũcio araitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Era wari mutugi muno ona korwo matiari kindu Lucy nĩatũraga akenete ta mũtumia wa rwagi. Lucy ũcio araitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Lucy ũcio araitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Atĩ Lucy nĩambirie matharau ũragwo akararagia ta ũrumagwo mbere ciana nĩguo arakare acoke kwao. Lucy ũcio aitire iniũi amenya wendo wake iniũ. Lucy ũcio aitire etwo nĩ mũthuriwe amenya wendo wake warĩ wa mũthuriwe. Ngũmuonia wendo wakwa na Felicita Nungai anyona ngoro ĩkainaina na niĩ ndamuona ngagwana nda anyona ngoro ĩkainaina na niĩ ndamuona ngagwana nda. Kwarĩ mũthenya wa Juma nĩndaciririe kũmũhikia ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuona nĩena cieri ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuona nĩena cieri. Onaguo mũthenya wa Juma ina Joyce nĩakinyire oigaga nĩekwenda rũracio mami kana ngue mwana oigaga nĩekwenda rũracio gũi kana ngue mwana. Wanjeri witũ ndarĩ kĩndũ
igana nyina watetaga oigaga tigai muiritu kamwana gakano kanini oigaga tigai muiritu kamwana gakano kanini ina mwingine wandoaria matahuthagira karaiko no nikagucie na ninguthie gukoma no nikagucie na ninguthie gukoma iria wali mweru wanagiota mucere nagutuma ndamu mwana mucia kinyururi tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka mwana wakwa Njoithi mwana wakwa ri kuraya barore hakuhĩ ngũtũguo ciakwa cia mwĩrĩ tuthiage nawe ndukae kũiywo nĩ tũmwana tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo munyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo munyaka agi he waigo tunire mandu agi ko fagete ati ogiuka o tu fagete ya gita kido no githigina bado ndiro uko ni ratata uko ni ajiririe yigwenda atiriri wone ukurugito guitarangi atukunura asa ukore tukara tugikagombo tugaitarangi ya rathigina we ande bado asa rego kubiusa bado gutigira kinya wathigina nego ni watajeria wega muno makeria na nijo request nigoka tumeenda vizuri Murori wa Kameme TV ni mani ruwage ena bande yake tugithira benda kunegererio Mugithi live hathini wa Kameme TV rikana no ukoro gituma request yaku mwanrage eguthakira atari na muthutukani na niguko gitambura andu eri kana atatu kuria Chris wahu ndirage kuona Bobo wa Mbo Dave Muriithi thakira wendo wa Mathare ni gatho cia mwanya muno niguthi na mbere Alice Muthoni we kuria mwena wa Kisumu ni gatho niguikira thini wa mitambo asanteni sana na ona turage githie na mbere ugaituma request yaku ni Kameme TV Kenya Facebook page yako ni Agnes Nonsizi na hare mwena wa Twitter @Kameme TV Kenya 21182 tio na ba ito ya SMS ndio kuruwakaga ndio kuruwa tokoda wikethini wa weekend nigwa mwana wage tayari kabisa na ndikana nandikire tayari na shiringi 300 tondu o ri ragithie na mbere na kugeria munyaka waku nirogerera meke ya gukorwo gikihotanira thini wa 570 31 account muge kira kiugo jaza no wekera shiringi ciaku 99 570 3131 account ne muge kira kiugo jaza no wekera shiringi ciaku 99 no ragithie na mbere na gukorwo ugigithaka no uragithie na mbere kuongerera mieke yaku ngoro ngikuregereria shiringi 300 guku thini wa Kameme TV besha farifari Kamaru ni atugana na ciake kora mwena wa engineer na utagukorwo niwe gukorera thimo ngoro ngikunegereria so tukunegereria rwimbo na tukunegereria cash money guku thini wa Kameme TV tugithie na mbere na nitikiria no guthira mbere na gukirera andu arĩa me thini wa mutambo ta Grace wa Naivasha ukaiga Mugithi imeweza sana kuofio ucio ni Eddie wa Subukia Michael John Mosquito na mundu wetwa Mary Size ukaiga we present Jose Karis we kuria Roiro Murera tuko ndani sana na Elijah Kimani wa Kadara Grace akaiga getheria mandru wage sana na wako smart mundu wa Marafe and people wewe mimi sijui ndio mundu nira bela wikara thini wa mutambo ni gukorwo gitucokeria mundu gwitwo Adijai kekura mana wa girigiri na mundu gwitwo Kafuko and Sons ukaiga ka CDM kiratu no tuthiete o wega Shirokim Hadija wakimu kaiga wekwo muno makiria Grace wa Naivasha ndugathie haraihu mundu wa Marafa ni gukorwo akiaria mundu Kafuko yaria Kafuko kioria Grace squeeze na kuelewa na ku understand Ben ukaiga na kana intigoke na wa Gene Junior kaiga na present kuma kure mwena wa Kirenyaga muri
Muremi wa mushagu thukiga ndani kabisa na mundu ogwetwo Jose Kariso na nitwa kuona we kuria mwana wa Juja. Asanteni sana ni we na mbere na gutu engage kuria mwana wa Twitter na we ndikirike kuonanie rigikorwo gikirora andu eri kana atatu kuria gethi na mbere na gutwariria na Facebook page yakwa Agnes Nonsizi tugethi na mbere tugikinyitanagira nawe guku thiini wa Kameme TV mundu ogwetwo Joan Shike wandiragi kuona mundu ogwetwo kama asanteni sana nigwethie na mbere na guikara thini wa mutambo ndore haria page ni yakwa ya Agnes Nonsizi ni amakireketie gukorwo magigikinyia ku magigitumaga request ciao Manroge ni wathi na mbere na gwitunegeria nake na bandi yake dokete wika mundu gwitwo Joy Waja ndiragi kuona thini wa mutambo Willy wa mushiri ona we kuria mwena wa Nyeri Gerard Jogo asante sana itho wa Franklin Garissa County tuko kimoja sana mundu ogwetwo Chris wahu na ndirage kuona muno thini wa mutambo asanteni sana ririkana wewe na request yaku oyothe irio koragwo kienda mundu ogwetwo Mandrage ne ukorwo agiguthakira kahinda gatakire kuraihu gugethie na mbere na gukorwo ugikitwandikira request yaku no kiaraniria na ithuĩ kuria mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya Shirohimo kaiga tuonyaga finest ambia Mandrage acheze umanarwa han ukorwo gigioka Masekoi wihara Mase Joy Supermarket Jafine Nekaris tuko in wekuria Ben okaiga ni Ben Mwangi asanteni sana Johnny Chei okaiga oyo ne asanteni sana no akigwa request nyingi muno makiria na ihinda rindi githie kuria kwe Mandrage and band ni twakiongerera ogio umwe rwa gudio kumutigite kwanga na heho ni kumuhotete oyo tikora gwake nyakunyititwo ni kanju Wekete majamu ine handu niguo achukira bara niguo jamba naitwa nani Roge Junior niguo na cio kirithini wa mugambo no akigwa ciuria ni nyingi ndihota gucokia no koindahiriri tuthie kunya kwi muziki ungeniahidi mapema singekupenda kama mwenda na mbona unanitenda miaka rudi miaka nenda mashate Ira imagine ngadoni ndera toire ningwetereire Ndera imagine mwendo ndera toire ningwetereire Aririkana ire koshito niengo imone ngoma Nare une wakendiga na wandiga manza waine Nare une wakendiga gadoni waigone muthuri ungi Oyo wendo nyendana kuguru kumwe thiini kunginjache tondu wendo wanireta mundu wandikitwo wira ndumenyaga kana rucio rugakiawirwo ndukaroke ndumenyaga kana rucio rugakiawirwo ndukaroke asante Tiwendo wa maniko ndeli nyendagiria Mwisho wa mweri dare ono gonyonaga wendo waku Ohindire itaremia we unjiguaga ndufia Ndanire tafunda nduire ngusikia wendo waku Ndanire tafunda gaboni ngusikia wendo waku Oyo wendo nyendaga kuguru kumwe thiini kunginjachi tondu wendo wanireta mundu wandikitwo wira ndumenyaga kana rucio rugakiawirwo ndukaroke ndumenyaga kana rucio rugakiawirwo ndukaroke Rugiga Ndeta miaka mingi njetereire ngakuikia Ndeta mbeca nyingi ngirĩmĩra wendo ũyũ
ingia gurite kaburo tigaroni jake naru mororo ngira ina nendera ndironi naru mororo ina mashete ngendera ndironi noni nana kuburo kumudingi kungichashi Todo ndowani wetamudo wanekitoera Ndumenyara kana rosio ugakirahiro ndukaroke Ndumenyara kana rosio ugakirahiro ndukaroke Mgeni ahidi mapema singekupenda kama mwenda na muhona unanitenda miaka rudi miaka nenda Yeka yetu gakawa njekate ya inane ulea kuyokete Ona nunge tigera babakana baitu na ulea makuhete yiteo Umana lwe igakuru midhanie na murango Umana lwe igakuru midhanie na murango Kagukuikia no gacoko gekoguo Galogire ngigwa tandauneka Yumete rori guru ngiuka gugutangira Umanawe igakoro nidhanie na murango Umanawe igakoro nidhanie na murango Kimya ni maito agasoka kora yaro menyumba kama hakagire matumbe thiage umanarwe igakoro nidhanie na murango umanarwe igakoro nidhanie na murango Kiria kuri manjambazi mautekete nyara Nakiuga kafanjora goigoro riaku ino nduguthie gutecerwo foresti Umanarwe igakoro nidhanie na murango Umanarwe igakoro nidhanie na murango Atenegwa kwa nyumba ngukorerera Kairetu munduru methecete tari gwake Na ndaingira kanjuria netiarwage ina mukimu munyana no ndirona Umanarwe igakoro nidhanie na murango Umanarwe igakoro nidhanie na murango Mama gua oyo tarero kofe oyo kunyita muira ya kaura kisi na ndaingira kajuria netiaro age taimai mungi joe ndungi kalero kenjo Umanarwe igakoro nidhanie na murango Umanarwe igakoro nidhanie na murango Aratakwa mwega ni uliku Awikania nake Angikoro yo nyekoniga Na ndarelia mabebe Nemueaga mikengeria Na mileo ya mwana Na liwarenda tutigane Wagakiri ulikwa noitu Isukira murango mwendo Andu gekire konji Ui utinge kito kite Akihando gitingia
wakwande mumbagira mwe ukira ngaigwa ndirwa tene angikoro yo nikuniga na maisha methemba yothe utire itamuhete ndari warenda tutigane magakiri uri kwando itu icukia murango mwendo na nduwekire kundi uyi gutinge kitokite Ndiramutemeire wakini tondu ni muthaithitie karema aramurire karotho gutire no tatuikaga no nie mwakiuga ni giaku gutire njukite riwa nguhoya Ngai anjitikirie na ni nguona ngitake icukia murango mwendo na nduyekire kondi ui gutinge kitokite nganda kuohe na no kiringa thenge ndukaigirĩrwo goko ni mundungi ona ngoro itathirete munju ugathie Mombasa urugia mwaka nonge tujondini tuinge twakondere oro iwe turugwanyuire mutito andai wale thutha indire gutio heto na mwange tatu hamwe andere bawana Wale mwana tatu na dereva wakaigana. Wana. Atira. Ona je dereva? No ya ndoera wote dereva na wana. No. Emu ndo. No ni dereva wana, dereva kana. Dereva kana. Oh. Kabisa mudo ni man Ruwage tunagaria live band goko jega muno makiria. Ya mugiri tugethie na mbere goko thini wa Kameme TV. Giona domination yukura mwana wa Facebook ni jega muno makiria no githie na mbere na korania na ithue tawa Maria kura mwana wa Mahio akere kabisa mosquito akere sawa pamoja hadi tamati utho ni Eddie Wasubukia na mudo wetu wa Queen wa Baby da kigotha mafisi. Alright, Brian Falme man mosquito wa kwetu tuned in sana from Mombasa na wakigatu hama muno makiria Sky T Karish Jane Jesh kaiga it's furahi day kabisa goko thini wa kwe Farita Friday ora tukiajaria kumashie hadathi nashara so tukanirio wega ni mudo wetu wa DJ C Vance the band twashoka twakura kwe mudo wetu wa man Ruwage no ragithina bena gutunegereria mutukanio ucio mwega fikisha salamu kwe Ruwage Junior tuko twekeranĩria nake na mudo ogwetu wa Edward Bukia ona ndirage kuona muno makiria rikana ndo tugothie na mbere guko thini wa Kameme TV na tugethia na mbere gukunegeria ciringi 300 ithari yokite kahinda gatari kuraya ciringi 300 no ikoro iciaku hara thini wa M-Pesa na wekira pay bill ya 5703131 wekogu gakokunegeria 300,000 Kenyan shillings tondu wekira account kiugo jaza no wekira ciringi ciaku 99 5703131 account name wekira kiugo jaza no wekira ciringi ciaku 99 na nigakoge kunegeria ciringi 300 guku thini wa Kameme TV uragithina mbere kugeria munyaka waku to uragithina mbere kuongerera mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira rucini ruru rwa umuthe haria hothe uri thini wa bururi witu wa Kenya county yothe area ukirewe no korwa miaka 18 na guthie na iguru no hote gukorwo ugikiamukira cikeri ici na ne wega gukorwo ugika wega tondu Ngai ni akaririkana kawega waneka na kuhaturira ndukana noge ni gwika wega riu no amukire rwimbo rwa kawega kamwe rwa mundu gwitu Sami Irungu thini wa thimu yaku nigetha mundu akuhurira thimu akaiguaga agikiumirio ni rwimbo ruru na nigetha wamukire rwimbo ruru hihinya *811 *445 hash *811 *445 hash na kigai kurathime rio kurikia wiko gona wahinya *811 *445 hash riboro rwa kawega kamwe rwa Sami Irungu rwa korogeuka thini wa thimu yaku mundu akuhurira thimu ri aiguaga rwimbo ruru igega koro thenaine otakaneire tamwaki Ngai wakwa kairikana kaondo kanini daneka we mwega njĩtagwo Sami Irungu we fani wakwa Ngai nionete kaundu kanini karia waneka agakandika ruheinĩ rwake nigetha muthenya wa ũru agakuririkana riu no wĩgĩre rugambi rũu thimũ-inĩ yaku ũkũingĩra thimũ-inĩ ĩyo yaku ũhihinye *811 *445 hash igega koro thenaine otakaneire tamwaki
Ngai wakwa karirikana kaondo kanini daneka. Oh yes, ni wega gwika mawega tondu Ngai ni agakorwo agikiririkana undu ucio tugithi na mbere guku thiini wa Kameme TV. Mundu gwitwo Bobo Wambo akaigaru mwerwa Sam Kinuthia Ruke na mundu ugwitwo Chris Wangombe kiga Irarwagi Junior ne githone Chris Wangombe na wa Marefe Dahaja. Okay fine ukorwo agigutariria kana kire na mudu na nugo undu ucio tugithi na mbere na mundu ugwitwo Man Rwagi nigetha githi na mbere gutunegereria Mugide live niguo ni nyine kana ni acho kikiuri tugikirwe gukuririkana mwendwa wema murango-ini ngarira ndagucũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa Koro ni mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku koro kwaoteka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya ũi njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa yanagĩria thayũ koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa Nacoka na nyumba mwendwa njoe mbica yaku ikare hakuhĩ na niĩ ndareng'eria nayo ndĩroria gwakia mwendwa ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa mwendwa ndiriong'e wakwa nĩrĩgĩrĩire mwendwa ndiriong'e wakwa nĩrĩgĩrĩire mwendwa wanyona nĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa wakwaria nĩarie nare mũikare mwendwa wakwaria nĩarie nare mũikare mwendwa norie kwanyu ndigatigarũka mwendwa ndĩkamanjĩrwo nĩ ndahikire mwendwa norie kwanyu ndigatigarũka mwendwa ndĩkamanjĩrwo nĩ ndahikire Sarafina mwendwa wakwa nyugũrĩra nĩkĩ kĩgiragia mbĩmbi ũhike na gĩthomo wĩna kĩo gĩa kũigana ndarũraya nĩ ũthiĩte no wacoka ndarũraya nĩ ũthiĩte no wacoka ndarũraya nĩ ũthiĩte no wacoka Sarafina Ngone na Sarafina ndaririkana kuna pembeni ndoge ndaririkana kuna pembeni ndoge waigua ingire ngui watheka waigua ingire ngui watheka na no uraigua kaingĩ pembeni ndoge Sarafina Asiwe akaga Sarafina kwihindi gagatuĩka cagĩra tũgũrũ tũtũ twaku twa ũirĩtu kwihindi tũgakorwo na mĩatũka kwihindi tũgakorwo na mĩatũka irio cine tũikaranĩtie
Inesito na netamuno Naciana netwagira nawe Inesito gethondeka mucie Nera tona netugeithie Ingĩgwatanĩra tũmĩci Ona korwo nĩtwatiganire Twana tu nĩ thakame yakwa Twana tu nĩ thakame yakwa Watũire ũnjĩtaga nĩ Na rĩngĩ ũkana na gĩcwiti No rĩrĩa ndagũtirwo wĩra Ũkĩona nĩthoni ya kũndiga Twana nĩtũgeithie Ingĩgwatanĩra tũmĩci Ona korwo nĩtwatiganire Twana tu nĩ thakame yakwa Twana tu nĩ thakame yakwa Ingĩro nĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ Nongero tũmĩtugo twaku ti twega Waithĩro nĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ Nongero tũmĩtugo twaku ti twega Gĩ nĩ ũndũ wa wendo Wendo mũrata Gĩ nĩ ũndũ wa wendo Wendo mũrata Songa no na lo Ageria gwĩtuĩria no ndingĩonera mahĩtia No ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo Ageria gwĩtuĩria no ndingĩonera mahĩtia No ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo Nĩ ũndũ wa wendo Wendo mũrata Wendo mũrata Ũreigua njukũ Akwanĩte ona mĩromo No ngoro-inĩ hatirĩ andũ akũigĩte Ũreigua njukũ Akwanĩte ona mĩromo No ngoro-inĩ hatirĩ andũ akũigĩte Nĩ ũndũ wa wendo Wendo mũrata Nĩ ũndũ wa wendo Wendo mũrata Gĩtondũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ cikũ Mũndirithia take kĩenyũkio Ĩno thĩ ndĩrĩ mwene Ona ndamwarĩ kuona rĩu ndamĩtũire Maithori magĩkeno Na maithori makĩa Mothe maumago maitho Yebura yura kwa nyunduka Na rumeru wa rũciũ ndũmenya Ngari ĩtarĩ injini Ona mondĩrĩ njega ĩtagwo thikire Rũri rwa mũkeo Nĩ rwega rũrĩ rwa kũmũrĩka na ngũyene Kiambago Let's Ora ndora cikũkona Kandombĩtwo na ndoro nĩ ũndũ wa thĩ Hĩndĩ thĩna nĩ kothi Ũkandigana rĩu Gacoka gũkiura Thiũrũrũka bũrũri Ona maica mathaa Ũkanjĩra tũthiĩ Baba ndĩngĩrago thaka Mũndũrũme ũkoragwo arĩ ciringi Ũngĩenda gwĩtwo ndari Na thiomi ciothe cia thĩ No ũgamire ci Ona wathiĩ kanitha Wene mũhiki mwega Na cia ngiri magana Ireke ngwĩra cikũ Mũnikarĩti nĩwe mwenyaga rũhoro Ndinacoka kwĩ maitũ O ũcio tatiga kũnyita mwana wa Maitũ noya kĩboko Tondũ wĩna kandiga Ona ingĩtuĩka kĩonje Oraga mũtumia ũrĩa waciarire mami Kũiga ngoro ĩno ĩkĩmwe na ngaigua gũrũrũre Ndathiaga gwa cũcũ Kũmũcerera Gakinya ngĩrora cũcũ tũikara Cũcũ gacoka na nyũmba Kandutĩra
ita Kalea nyamanini magego ninamo Bidi kunina kane Iyuri ya surui Kaiko mwere okawega komota mumbui Musai Kada kaduga Susudaira ruga Nuatia kirera mami Kale kaire tukanini Agikaru goisuri Onu niandaga kure Nasiko iria jagai Ikijuma jagate Umaga ikurira Yaga kananya kusera Natumwana muno Nigetha njoi Ithende kana Ewitika Katika nathiruri Gakinye manangai Ike mukoma nisinga Sumbua ya musie Oraga mutumia uria waciarire mami Kaigua korona kimwe na kaigua guthuthuya Ikathiaga gwa cucu okumucerera Gakinya ngero ga cucu taikara Cucu gacoka na nyuma kandutĩra ita Karithia nyama nini magego ndinamo Gĩthi kũnina ngane Iyũria cũrũ Kaigua mwĩrĩ woka wega komota mbũmbũ Another kani Wekana gekano Nikia mwana wa ndigo Akigia muka Nire babae Na nire maitoni yaratai Manjerire na magekua Woyaratai Githigo na suso itore Wagakungai Suso ndera na thina Nikinya ndaigana Nire wake ni munene Niga mule hanaki Gaiye babae Uteithie nisu Nateithia susu wagakungai Kunga susu wagakungai Ina wakene munene niega mure anake So hari ya mare dan aya Sasa hali mare ni makena kabisa mureri wa Kameme TV modo kari uge ni manru wage urage dinabe na gutunegeria mutukani ucio mwega aigire ate gutigerera ni twathithira na ndakigwe ni kakianjia guka guku twabe tukehe break nigetha rangi ndugaitike no ni tuthakira nyimbo njega muno makire na shout out kuri cucu ari othe me hau cucu wakwa mamu wanyu cucu wakwa papa wanyu asante sana na ukuthini wa Kameme TV paybill ni 57031 nigetha ngoro kunegeria ciringi 300 na gakora we muhotani tondu no wikira account name kiugo jaza na wikira ciringi ciaku 99 5703131 account name wikira kiugo jaza na wikira ciringi ciaku 99 na wage koguo ngikunegeria ciringi ni 300 rucini rwa umothe no ukoro we muhotani mandu ange no tore ukorwo na kahinda muno makiria no ndirakimenyithia kuria ni twakona farewell ya mundu gitu Uhuru akinya tukwenda kuhanyuka ku no mundu angikienda gukuona na band yaku agekuona atia Facebook mitandao yothe ya kijamii yes Facebook yako ni Mandrogi Instagram yako ni Mandrogi TikTok yako ni Mandrogi all over ni Mandrogi niguo weekend no rathaka ku weekend muno taru umuthi guthaka New Savage haria Kiambu Road niho gukorwo niguo naguo muthenya wa rucio gako thiini wa Hideout Motel haria Gikambura niguo na bado na Sunday gakororo hau niguo asante nigweka uru muno ingiaga kuregera o mundu kanya egweta na kiugo kimwe akiugaga nation anu akimenya kiuria kiria uririo na second ni muno dogi kiuri Yidi tona hashon niguo gitone mero ukiuria kiuri kana mago follow Facebook wetagwo atia yetagwo Nashgenic niguo agethie kuu ni akunyona ni mwaranirie asante Rwage Junior kamerera wetagwo njitagwo Rwage Junior niguo uguo tu shudaragia muno kuri uraina muthenya Hideout Lucio gaina honeymoon haria Gikuyu na Sunday honeymoon made tokaina haria DS haria Butterfly niguo na udutana gwete niki utoroiga ni brother ya Rwage ni my older brother no utitete it's a family affair pesa gira ciothe isekiritaga uguo wamero nigetha mwatu nyobiaka nĩngatha mũno nĩ gũka ngagĩgeithia mami nĩ ũguo na nĩ ngeithie mũtumia wakwa ũrarigĩithia wakwa
ndikwaria muno how do kwaria Manu Rwage ni agicokia kiuria ni acokia I mean mundu gwitona cio acokia kiuria asanteni sana ni ngatho cia mwanya muno makiria cio ni Manu Rwage na band yake Rwage Junior mundu gwitwo Nation kugwa we mundu kuma tukuna Naivasha Grace wa Naivasha mundu gwitwo wa marefe ni agucokeria kiuria giaku na tukiuma mundu gwitwo DJ C Vans, DJ C Vans, abuli wa maya ngumi ni boxe. Ngumi ni bwete kabisa. Ni mwega pio. Ndikumagaithetie. Ndikumagaithetie ona tutiarĩtie. Abo magaithie coke tugithie na mbere. Aya geithika muno mwirori wa Kameme TV hamwe ni toma kwa jitagwo DJ C Vans kuma kule kwa Magdi DJ Academy kama Magdi Entertainment. No geithia ndo igana. Magaithie. No geithie my mom hala no Murang'a na geithie my dad eno Kitengela na ndoro the turutanaga no wira kule kwa Magdi Entertainment. Yes. Ni undu mwega muno makiria ndio kana he akondora guthaka weekend ino na mundu angienda gukinyira kuria mitandao ni agiukinyira atia. Mwena wa Facebook ndijitaga DJ C Vans na mwena wa IG Instagram ndijitaga DJ C Vans na YouTube channel no thi hali ya usubscribe na ndiri no dogi kono gwetha ni DJ C Vans kote zote platform zote mthenya wa Saturday niguo wa rucio nitukoragwo na sound ko haya kwa Magdi Entertainment tugakorwo no hiki muthenya wa Saturday uguo mundu aikona event yo hiki rucio ciothe tukona sound na DJ magi munyitatia magitunyita mwena wa Facebook no matafute methe DJ Magdi Top MC nimekumona hau nimegukora namba ciothe cia thimu na matwethe niguo event cidio na Magdi arauta wira mwega no ararehe DJ age mena mayo no shava wacoka kuo tugeithaniria muno makiria asante sana murori wa Kameme TV ni wake tugithiite na mbere o wega cio nio ara tukimara utaranda citu tukenaga muno ria tukuna jamba citu igitukenia